Nĩ mũtino kũiga mũthithũ o wa kĩrĩa gĩatigara thutha wa mahũthĩro, ĩndĩ nĩ ũgĩ na mũbango mwega kũhũthĩra kĩrĩa gĩatigara thutha wa kũiga mũthithũ. Gĩthurai gĩa 45 nĩ kumwe gwa icigo iria ikuĩte nduthi nyingĩ bũrũri-inĩ, na kũrĩ na makĩria ma thitĩnji kana marima 85 ma nduthi. Gũkũ nĩkuo ũtonga ũkirĩire. Mĩhang'o gũkũ nĩ ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda. O mũndũ arĩ imatha wa mũira ũtheri wĩingatĩtwo nĩ nduma, na irima-inĩ rĩa Post Bank batũngana na jeshi ĩno ya nduthi. Ndereti-inĩ nĩ haha ĩrĩ nduthi na itati. Control cia matukorwo nacio ũguo tondũ kwa kahinda kana nicio ciratũrũgamĩrĩra. Heke matutaga after thikũ igĩrĩ tũkaruta ngiri, heke mangĩ tũkaruta thikũ igĩrĩ tũkaruta matatũ, heke kĩo mũthenya tũrutaga matatũ. Nĩ ũrahota kũiga kĩndũ, nĩ mũnyitanĩte mũhote kũnyitana mwĩ timu ona ya andũ 10, mũnyitane andũ 10, muge atĩrĩrĩ o mũthenya tũrĩigaga ciringi 150. O mũthenya atorithia aya nĩ matũnganaga gũthukĩra kĩondo kĩa mũthithũ wao, mbeca iria icokaga kũmaguna rĩrĩa kweha, na makĩria ihinda-inĩ ta rĩrĩ ũritũ wa mũtũrĩre ũrehetwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru augire nĩ gũkũhingwo rĩ, tũgĩcemania o ithuĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ gũtingĩhingwo tũkuĩre nyũmba, tũgũthiĩ tũrute tũbeca tũrĩa nĩgetha o mũndũ ahote kũgũra irio ciake cia nyũmba. Bata wa gũkorwo andũ manyitanĩire nĩ kĩndũ gĩ bata mũno, tondũ reke njuge wĩ nyiki hatirĩ ũndũ ũngĩhota ona ũngĩtũra, no mwĩ haha hĩndĩ ĩrĩa mũratũngana haha rũcinĩ na mũgakorwo mwĩna kaũndũ mũrakũria thĩinĩ wa meciria, nĩ kaũndũ kega mũno. Ti mũtugo wa arũme kũgĩa na ngwatanĩro cia itatĩ, ĩndĩ nĩ mũbango mwega wa kũhĩmbĩrio nĩ arũme, na rũgano rũrũ rũngĩtarĩrio wega nĩ atumia arĩa magunĩkĩte na kũrũgamia mĩciĩ yao kumana na ciringi ya itatĩ. Mũthuri thaingĩ nĩ onaga tehotete tondũ nĩ onaga kĩrĩa we arathũkũma nĩ gĩake, na nĩ kĩigua mbia cia mũthuri ciao na bamĩrĩ yake, no cia mũtumia nĩ cia mũtumia. Tĩngĩ mũno mendete tondũ kwĩra mũndũrũme mũnyitane gakorwo ge kaũndũ karitũ, rĩu ona arĩa mwanyitana mũhũranaga ciongo mũkahũrana na mũgakora bado no mũrenderea ona mũkĩhũranaga ciongo. Rĩu he mũtumia ũroka gũkũ agatũhe ndawa ya kũhũra nduthi na agatũtigĩra sanitizer, na no wega na no twende nginya na atongoria nao merutĩre onao magoka gũtũhe, ti kũmonaga o hĩndĩ ĩrĩa maratũbatara hĩndĩ ya kura. Ona kũrĩ mũndũ ũtangĩhota kwĩgũrĩra sanitizer ĩyo na nĩ ya ciringi 50 kũringana na uchumi ũrĩa ũhana. Atwarithia aya marauga ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ kũhinyĩrĩria arũme maingĩre itatĩ-inĩ ici, no anini arĩa mamũkĩrĩte rĩtana rĩrĩ nĩ makinyũkĩtie makinya na marĩ na matanya manene. Nĩ twananyitana, reke tuge twananyitana, angĩ ũgakora nĩ marageria gũkungia wara, ũgathiĩ kĩama kĩu ũkona nĩ kĩaharagana. Rĩu haha nĩ twĩkaga atĩrĩ, ta rĩu kĩama rĩu haha irima rĩrĩ ritũ tũgeragia ũrĩa tũngĩka, nĩ tũnyitanĩte kĩama, tũkanyitana tũrĩ andũ ona 10 na kĩndũ na tũkanjia kĩama gitũ. Twendaga andũ tũngĩkinya ta target ya milioni 1 ũguo tũthiĩ tũgũre kĩrĩa gĩ gitũ, na kana tũteithanie ha tũngĩhota, ona no tũgũre kũrĩ kĩama kĩgũranagĩra nduthi haha ũguo. Onakorwo wĩra wa nduthi nĩ ũhũragwo nĩ andũ, ithuĩ tũraga nĩ mwega tondũ ona nĩtũiguĩte kinya maũndũ mangĩ maingĩ andũ a nduthi mekĩte, na ũngĩona nĩ mũndũ wa nduthi wĩkĩte ũguo ũnokaga gwĩtĩkia. Ng'ano ciao ireyohania na gwĩtungumania kũnene kũrĩa marĩ nakuo, na ona kũrĩ na ũritũ ũyũ thanda ya gwa thĩ makenyũrana. Kenyu na Kenyu cioyanagĩra nda, na ũrũmwe wa gĩtatĩ kĩa atwarithia a nduthi mwena wa Gĩthurai 45 nĩguo mahotithĩtie gwĩtiria ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũrehetwo nĩ mũrimũ ũyũ. Aya makiuga ona gũtuĩka mũrimũ ũyũ ũrĩ kuo, no nginyagia makinyanĩrie iroto ciao iria marĩ nacio mũrimũ ũyũ ũkorwo kuo kana ũkorwo ũtarĩ kuo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthurai 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.